Minister wa urimi Mwangi Kĩũnjũri naugĩte ministry yake nĩ yamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2 nĩguo kũgũra fertilizer ĩrĩa kũhotithia arĩmi kũhanda mĩmera ihinda-inĩ rĩrĩa mbura nene ĩtanyĩtwo bũrũri-inĩ. Last week on Friday, I was able to receive 2 billion from the National Treasury so that we can purchase fertilizer. Minister ũyũ rũkwaragia hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi gĩcigo-inĩ kĩa Eldoret augĩte fertilizer ĩno ĩgũkorwo ĩkĩenderio mũingĩ na thogora wa raithi nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrĩmi watigwo na thutha. We are ensuring that farmers will receive top dressing fertilizer in good time. Akĩarĩrĩria mbembe, Kĩũnjũri augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha arĩmi othe arĩa mendeirie thirikari mbembe ciao, kiugo na arĩa mekwendia mbembe ciao kiumia gĩũkĩte nĩ makamũkĩra mbeca ciao. All those farmers who supplied maize to us have been paid fully. And even those who will supply us this week, next week they will be paid. And we are again opening the window for the large scale farmers to also sell to us. Kĩũnjũri augĩte ũgũri wa mbembe ũrambĩte gũthara kumana na wagi wa ngunia cia gwĩkĩra mbembe ici, no kwa ihinda rĩrĩ kĩgĩna gĩa kũgũra ngunia makĩria nĩ kĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ thirikari. We were ready to purchase bags, that is to bag the maize. However, we were able to get money to do so. Minister ũyũ augĩte ministry yake nĩ ĩronera njung'o na nyitĩte mĩngũrani rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi nĩ wagacĩra bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.